Kaunti-inĩ ya Murang'a kĩharo-inĩ kĩa Ihũra nĩkĩo kĩhũthĩrirwo gũkũngũĩra njamba cia bũrũri, igongona rĩgĩtongorio nĩ thirikari nene na atongoria a kĩũteti. Seneta Irũngũ Kang'ata na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ateti amwe arĩa makoretwo makĩhũthĩra andũ ethĩ na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. Andũ ethĩ nao makĩũrio kũgĩa na ũmenyo wa gwĩtuĩra matua ma bata mĩtũrĩre-inĩ yao no ti gũkuĩrwo meciria. Maũndũ maya ma kũhũthĩra anake twakinya gĩthurano nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Mũndũ agoka akaria cera ciake, andũ magũthura Ngai akũiguĩra tha nĩ sawa, wagwa weterere mũthenya ũngĩ. Tafadhalini kusiwe inakuwa overstretch, vita zinatokea. Sisi sote ni mandugu. Hii politics tutaserve for a certain period of time. Mwingine atakuja akalia hizi viti na dunia itaendelea tu. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu komĩcina wa kaunti ĩno Abdulahi Galgalo augĩte mũgũnda wa Mwea ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio na gũtumũra ndũgamano nĩ ũkũgaywo ihinda rĩtarĩ kũraihu, akĩranĩra atĩ mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanio na waragania na ũtheri. Mambo ya mashamba ni mambo ambayo hafanywi na siku moja. Najua muko na issue sio Mbeere South peke yake, ni Embu County kwa jumla. Mambo ya Mwea Land Scheme tunajua, na Mungu akipenda siku moja haki itafanyika pale. Mwaka-inĩ wa 2017 Minister Fred Matiang'i na Minister wa mĩgũnda Farida Karonei nĩo marũgamirie ũgai wa mũgũnda ũcio thutha wa andũ erĩ gũkua na angĩ kũgurara ũru. Nisingependa watu wachukue sheria mikononi mwao, na mkumbuke kama mtu ana title deed katika sheria za Kenya, hiyo ardhi inakuwa yake. So mtu akiwa na title deed tutaheshimu ardhi yake. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũhũrana na COVID-19. Oroho Kingi nĩamenereirie ateti arĩa augĩte marahũthĩra andũ ethĩ na ũteti wao handũ ha kũmonia ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Vijana napigana ati huyu ni kama sisi, nikiwa wewe ni kama yule, nionyeshe helikopta yako, nionyeshe magari yako ya kifahari, nionyeshe nyumba zako, si nyumba yako, nyumba zako za kifahari, ndio nitajua wewe na huyu mko sawa. Tusidanganyane bwana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Izano.